ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Kiama kia NAT kuruta mukana iguru ria gucerithirio kwa marihi mako makaigeranio. Akurukoria thirikari yongerere kigina gia kuru nginya ciringi 5,000. Rurire rwa Pokomo kwamukira Bible ya ruthiumi rwao thutha wa miaka 38 yotauri. Na beteka cia Kirinyaga Central kwa bakurugama niguo gwitikiria beteka cia governor. So shokeria gatho cia mwanya ni kunyitanithio muthenya uyu wa kiumia tukomanyithie maria mahanekete kuma rucini nginya riri cierekeire wega kwihanda thaa 7 na ndagika cigana una njitago muriki wa mucoki twajirina maria makoretwo makihaneka kuria mwena wa Shakahola muikariri wa kamiti ya mwanya ya Senate iria irathuthuria ngero ya Shakahola iria cungiriirie makiria ma ikuũ cia andu 400 gukinya riu kumana na witikio mogomu. Augete nimekuhoya ihinda makiria niguo kurikiriria uthuthuria wao. Akiaria hinde igongona ria kurugoria Bible iria andikitwo na ruthiumi rwa Gipokomo, Danson Mugatana uria no senator wa kaunti ya Tana River augete kamiti iyo iri mihango-ini ya guturanira ripoti yayo ya muthia. Thutha wa miaka 38 kuma riria riciria ria gutaura Biblia na ruthiumi rwa Gipokomo ria thugundirwo, rurire ruru rwa makiria ya andu 1,000 runa gitumi gia gukungũya thutha ria riciria riri gukinyanira. Itura-ini ria Idsowe gicigo-ini kia ubunge kia Garsen kaunti-ini ya Tana River nikuo mihango ya kuruguria Biblia no ritavaneirio kuria atongoria kiheri marekinyetie hamwe na spika wa bunge ya Senate Amason Kingi. Ikinya ria gutaura Biblia na ruthiumi rwa Gipokomo rikigathiririo kuona ni rikuhatura andu aingi kuma moetikio-ini ma kumahengesha. My people perish for lack of knowledge. Hiyo ndio tunaambiwa katika Biblia. Lakini mtu atajua baada umempatia Biblia ambayo anaelewa vilivyo. Na leo hii hakuna Mpokomo atasema kwamba sielewi Biblia kwa sababu eti iliandikwa kwa lugha tofauti. Atongoria kuma kaunti-ini ya Tana River kuria rurire ruru rwa Pokomo ruikaraga maugite ikiro cia githomo rurire-ini ruru iri thi na uo kumaiga ugwati-ini wa guthomithio morutani mataratwarana na kirira kia Biblia. Okwegwatira Biblia na ruthiumi rwao ni gukumahatura kuma mutego-ini uyu. Kwa hivyo kupitia Biblia kama hii, yale mashaka ambayo tuliyapata kule sehemu ya Magarini, Shakahola, sidhani tutafikia hapa katika sehemu ya Pokomo. Hata ukiangalia mitihani Tana River tuko chini sana. Pokomo unaona all the time mitihani kitoka tuko chini. So by translating the Bible in the local mother tongue, we are expecting that it will reach to the lowest person in education. Tusipowafundisha watoto wetu ndio tunapoteza watu kwa mafundisho mapotovu kama ilivyofanyika kule Shakahola. Mimi nimefurahi kupata Biblia kwa lugha ya mamangu kwa sababu ukiangalia hata wale wazee wetu wakienda kanisani wanasikia, lakini venye imeletwa kwa lugha yetu sasa wataelewa vizuri. Senator Danson Mugatana uria no muikariri gito wa kamiti ya mwanya ire rathuthuria ngero ya Shakahola kuria andu makiria 400 mathikuritio gukinyeria riu augete ni mekuha kuongererwo ihinda makiria niguo kurikiriria uthuthuria. Kamiti ino irathuthuria ngero ya muhunjia Paul Mackenzie uria wakundagia arumiriri yake kirira gia kuhinga kuria na kunyua
metereire guthie matuine. Tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti kamili. Kwa hivyo tutaenda mbele ya Senate wiki ijayo, tutaomba kuongezwa muda ili tupate kumaliza ile kazi iliyobaki. Na kuona mihang'o ya gutaura Biblia eno yoete miaka 38 na kuhuthira makiria ya milioni 100 aria maragia ruthiomi ruru rwa Gipokomo moritio kumihimbiria na guthomithia njiarwa ciao niguo ciugo iria ciandikitwo ikorwo na uguni miturire-ine yao. For the 38 years we have spent 140 million plus in the actual translation, and God is faithful. He has provided all that. Girifotera Inoro TV retware kwa ne Mwangi wa Maina. Kogena kuo kiama kia arutani ni kio NAT ni kiratetia kaja igerini guku bururi-ini NEC ni gucerithĩria mbeca iria iheagwo arutani aria marugamirira na kumaka igeranio cia kĩbũrũri. Maabitha nene a kiama kia NAT maheanĩte mũkana wa kwaga kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri kwanjĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ angĩkorwo mateta mao matigũthikĩrĩrio. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno Collins Oyu augĩte arutani magerire kũrĩhagwo marĩkia kũrũgamĩrĩra kana kũmaka igeranio mbeca icio itegũcerithĩrio. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa kĩama kĩa arutani kĩa NAT ũrĩa ũthiĩte na mbere kaunti ya Kirinyaga kũrĩa atongoria ngwatanĩro ĩno mokereire kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca cia arutani arĩa marũgamagĩrĩra igeranio. Mwandĩki mũnene wa NAT Collins Oyu akiuga arutani magĩrĩirwo kũrĩhagwo marĩkia kũrũgamĩrĩra igeranio ici. Ni madharau kutolipa walimu at the right time. And I want to pronounce here in Kirinyaga, this time round we shall not sit back. We raised several warnings. Yes, you listened and actually acted late. This time, teachers who invigilated, teachers who marked, teachers who supervised will be ready to receive immediately. These exams are over. Oyu nĩ orĩtie arutani magĩe na wĩigĩrĩrĩku wĩra-inĩ wao makĩria rĩrĩ igeranio irorete kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa 10, akĩongerera atĩ kĩama gĩkĩ gĩtirĩtĩtagĩra arutani arĩa manyitĩkana na mahĩtia ni kwagarara watho. An adult getting hold of your daughter to this kind of evil, as a union we shall never support you, never on canon knowledge. Ngwatanĩro ĩno nĩ tũgĩrĩtie ministry ya gĩthomo kumana na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, kwa mũhano gũcenjio kũrĩa arutwo a kĩrathi kĩa form 4 marĩheagwo ngirĩndi kũringana na mathomo marĩa mahĩtũkĩte, makiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũkũiganania arutwo othe. We are different in terms of the way we operate upstairs. And that is why in a class we must have a number one and the last one. We shall not even condemn the last person. Because when you critically look at this learner is able to do something better than number one. Iguru ria mbeca iria irĩhagwo arutani arĩa marĩkia kũhurũka wĩra, Oyu augĩte megũtindĩkana na komishoni ya arutani nĩyo TSC o nginyagia rĩrĩa ĩkamarĩha kũringana na mĩaka ĩrĩa marutĩte wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Kaja ya magavana ina mũbango wa kũrutithania wĩra na komishoni ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa nĩyo yandĩkaga arutani gũtigĩrĩra arutani arĩa matacoketio gũthomithio thukuru-inĩ iria ciĩ mũciĩ kwao nĩ macokio. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarehe hamwe arutani kuma kaunti ya Kakamega, Governor Fernandes Barasa augĩte ona thengia ya thirikari kũrĩa komishoni ya TSC ĩcokia arutani arĩa mekũraya na mũciĩ kwao mathomithagie thukuru iria irĩ hakuhĩ na kũrĩa maikaraga. Ukinya rĩu kwĩna arutani matarĩ macokio na nĩkĩo kanjũ ya magavana ĩraingĩrĩra ndeto ĩno. I know the matters of delocalization of teachers, it has not been fully implemented. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties, and again this is a matter which we'll bring up to our education committee
so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani. There is a reason why we are pushing for teachers warudi hapa nyumbani, so that we can have interaction na walimu wetu hapa nyumbani, and that is what is cutting across the board. So this is a petition ambayo I want to assure you that I'm going to push my committee of education do that memorandum to TSC. Tutole kaunti-ini ya Murang'a riri thi yothe irakungwira muthi wa andu akuru muingini uritu kumenyerera na guceragira akuru aria matahotaga kwirutira wira na aria maikaraga na ihoru. Mieri ino yaritio hinde igongona ria gutuga akuru akuma matura ma Gitugi gicigo-ini kia umbunge kia Mathioya thiini wa kaunti ya Murang'a. Toria Victor Kenothia aratariria. Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Cũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa magana ma akũrũ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio na mĩrĩngĩti. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau. Government should protect the elderly in whichever way possible. Those who are receiving the cash transfer must be protected. Those who have been suspected to be witches, they must be protected, because we must keep our elderly people and they must live in dignity. We wanted to create more resilience, especially with the old people. We wanted to give them food, we wanted to give them blankets, especially during this season for El Nino. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege agĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari nene ĩrĩ nacio cia akũrũ. We want the medical care to be taken care of for our elderly and also the social support so that they have something to eat. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtumia wa nyabara wa ndundu ya maminista Tesi Mudavadi acakaĩte ũrĩa akũrũ makoretwo magĩtiganĩrio na kũnyamario. Morĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo akũrũ kuongererwo kuma 2,000 nginya 5,000 kumana na kũritũha kwa mũtũrĩre. Nafurahia sana kwa sababu nitaanza kupewa pesa ya kulia watoto wale niliwachiwa. Tunapewa sakura na tutapatiwa pesa ya kusaidia sisi. Ngiribotera Inoro TV kuma Cũi Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nao aikari matura ma Manyole na Siekula gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Busia marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega thutha wa nyũmba ciao gũkũrwo mabati na kũmomorwo thingo nĩ rũhuho rũrĩa rũhutanĩte na ũritũ mũnene itũra-inĩ rĩrĩ. Karo Kenyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Matura-inĩ ma Siekula na Manyole kaunti-inĩ ya Busia aikari mareka mathabu moria magũcokereria mĩtũrĩre yao thutha wa nyũmba ciao gũkũrwo mabati na ingĩ cikamomorwo thingo nĩ rũhuho rũrĩa rũkuanĩte na mbura na kũmatũngia hathara ĩno. Tulistukia miti kaanza kuanguka, nikaanguka kwa nyumba, tukastuka, tukakuwa na mwili kutetemuka. Nikamuka kufika kwa jirani wanga kuja niokoe, napata jirani pia ilishaanguka juu ya nyumba. Tukashindwa tutawaanzia wapi. Nilikuwa tu ndani ya nyumba na mzee na watoto wawili. Nilikuwa tumekaa, nikasikia tu kitu ikafanya tu boom. Toka nje ni miti imelala kwa nyumba. Sijawahi kuona mvua ikinyesha alafu upepo iwe mkali hivyo imeng'oa kila kitu. Kuku zetu zote zimekufa, manguruwe zilifunjika. Ĩno nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkonyetwo nĩ ũritũ wa rũhuho rũu. Nyũmba makĩria ma 20 nĩ cihutĩtio nĩ mũtino ũyũ, aikari makĩrara heho-inĩ metereire ũteithio, rĩu magĩkaĩra thirikari na andũ a wendi mwega. Huko jokoni nyumba ililala chini, ilianguka. Nyumba mabati lilijikunja kunja, hata laini ya matofali ya ndani hiyo zilimwagika. Hatuna mbele na nyumba. Tunaomba serikali ituangalie hapo. Sisi tuko vibaya kabisa. Kũringana na mũthuri ũmwe wa itũra, kũrĩ na aikari magurarĩte mũtino-inĩ ũyũ. Ngiribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra. Tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Yurake pani nite moki hanini. Nite moki hanini ubugore utuke maguta. Ndio kile to gotia be kunyuma maguta. Gĩko gĩakwa
kureho guku ndarehetwo na giko kia assault assaultete my mother. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Muthenya wa gatatu tariki 4 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ni Samuel Jago kuma Digro Squared Investment nderetini ya waki wa nyumba cia raithi ndukahitũkwo ni ndereti ino ya mwanya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Wawero Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Clergy Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni maruguretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Utapepea kama kipepeo, wewe ni maridadi. Jeriko hanatia kayone Kenya kayona uyu guku Maridadi Motors ndi mwega muno githingithia riu ni ukinyonete guku ri tumenye ngumo ya Maridadi Motors iyurite diaspora guothe na nikio ndi guku ni ndoka gwetha ngari ta njira ni gakari kariku kega mutumia tani angitwara gura Toyota Harrier tondu wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors uroimagari yona fridge ya mirango iri ya girimana na machiorora chira itanagada matatu kava Maridadi Motors macherere Ridgeways Kiambu Road kana uigre www.maridadimotors.com Limone 0709 888 777. Maridadi Motors, move your status. Wenda kwigwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku hihinya *811*496# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots shing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu muthe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title.
kiumia giki thiini wa Kiriribi. Tunafanya na viongozi wetu wote, vyama vyote, tuko focused kusaidia watu wa Nairobi. Gavana Sakaja ena mifango iriku ya itura rinene ria bururi. If we've already done a third of what was done in 10 years, you can only imagine what we will do in 10 years. Hihi mufango wa irio wa ciana cia cukuru ni ugukinyanira? Watoto wote wa Nairobi in our public primary schools will start eating a hot meal every day. Itanira na Gavana Johnson Sakaja makiunanira Njung'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihura thiini wa Kiriribi kiumia tariki 1 wa 10 mwaka uyu thaa 1:30 cia utuku. Cokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ kurumirira kuhingia kwa bara cia kimucie kuria atumia aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ matarĩ na gwa kũũrĩra. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩkĩanjĩrĩirie mũciĩ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga kũhonokia atumia arĩa maretha riũrĩro thutha wa gwĩkora hatĩka-inĩ iria ciumanĩte na bara cia kimucie. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩa marĩ hiko-inĩ nĩ matarĩtwo kũheana thayũ na gwĩthema kũgerana ngero cia gũtihania meciria na nginya mĩĩrĩ. Bara cia kimucie ithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, iria itigaga andũ aingĩ na nguraro cia meciria, mĩĩrĩ na rĩmwe igacũngĩrĩria njũragano. Mwaka mũhĩtũku kaunti ya Murang'a yarĩ namba 2 harĩ kaunti iria irĩ na ũingĩ wa bara ici. Hena need ya gũkorwo tũkĩkorwo twĩna a safe house tondũ andũ aitũ nĩ maratuĩka violated, nĩ maratuĩka raped na maũndũ mangĩ maingĩ. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩoĩkaine ta Premier Peak Leadership Foundation ũhingũra ceceni ya rĩũrĩro hakuhĩ na taũni ya Kangema ta ũrĩa Julia Chege aratarĩria. Ona taira turari na case no to ndirari na the right papers to matina kihota guyuka andu riria twamera ni turarescue atumia mauga he ni mugututhukiria meci inyue atondu atumia ni mariuragira ku gutire mutumia tugiraga kwao twakaga na government. Atumia aria moka guku mbere ya macokete na kwao ni marigiaga na mweke wa guthoma maundu matiganite ma gwikuria miturire-ini yao. Unyui mukiruku wa njohi ni worotetwo ari imwe ya ihumo cia bara cia kimucie. Ciana nacio itiraigua mundu ni undu uria cireirwo maundu macio mothe makarehe maundu ta manjuragano, maundu ma kuona mundu ta menetwo, maundu ma kuona ati riu nie ono turo ni uregete gukorwo uria bagiriire. Gukiri uguo muthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere ni amenereirie bara ici akiuga andu mabatie kwaranagiria handu ha kugerana ngero. Makanitha mageria muno gwikirira ohoro wa guteithia micie, guteithia thuri, guteithia atumia. Our prayer as the church is that the government intervenes and supports these private owned initiatives. Girifotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia. Mutumia munini wa President Dorcas Rigathi ni ajirire mubango wa gucokaniriria handu hamwe andu aria ariteithagiriria utigana na unyui wa njohi na nginya dawa cia kurevia kuria thengia yao guthomithio kana guteithĩrĩrio matihotete gutigana nacio. Mubango uyu uria wanjiririo itũra-inĩ ria Ngorano thiini wa kaunti ya Nyeri, andu ethi 30 kuma Timau, Meru marikaraga guku kuria maritaragwo makarigitwo na magathomithio kothi cia moko na uria mangĩgwatĩra mieke ya mawĩra. Itanya ria Pastor Dorcas ni gutigirira aria marateithio ni magia na maundu mangi ma gwika thutha wa gutigana na unyui wa njohi no huthiri wa dawa cia kurevia. Minista munene Musalia Mudavadi ni atugirite unyitanĩri wa thirikari cia kaunti na thirikari nene hari kugacĩrithia rũhonge rwa ũgendi. Akiaria ari mwena wa Ukunda hene ya mambura ma ũkũngũĩra ũndũire wa aikari a Kwale, Musalia augĩte thirikari irarongororia kwambatĩria mũigana wa agendi nginya milioni 3 harĩ mwaka. Mase wa Dio wa Mũrĩithi ni aratarĩria.
Akinyitoge ni kaunti ya Kwale ni atongoria kaunti yo bidi ya mabura magukungwira unduire wa aikari akuo. Minister munene Musalia Mudavadi ugite kumariria bururi wa gumeiro ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 muigana wa agendi ni waikurukire no akauga riu muigana uyu ni uroneka ukiongerereka. Na ikiwa tutashikilia vizuri, tuwe na usalama, tuwe na mambo ambayo tunazingatia kuvuta watu, huenda mwisho wa mwaka huu labda tutapata tourists. For the first time we might get to 3 million tourists coming into Kenya. Mabura maya mare matabanirio ukunda ikundi itiganite cia unduire ni icajamurite ageni ikionania mamwe ma maundu maria aikari a Kwale metiagira unduire uria utumite kaunti no kugweto taimwe cia kaunti iria igusagiriria agendi na gikiro kinene bururi-ini. Mheshimiwa Rais aliagiza Wizara ya Utalii kwamba haitawezekana tena kwamba turadhi ya Kenya, utamaduni wa Kenya uwe haujaratibiwa kisheria. Kwa hivyo nina hakika wakati mwingine masuala haya yatakuwa na mfumo maalum ambao umetambuliwa na serikali. Thirikari ya Kwale yugite iri mubango-ini wa kuongerera ceceni na uthaka wa kuguciriria agendi kaunti-ini yo ikibuthika ta njira ya kuongerera mieke ya mawira kuri andu ethĩ gicigo-ini giki. Safari hii pia tumeweka pesa ya kutengeneza Kwale Heritage and Convention Center. Tutaitengeneza hapa ndani ya Diani. Na ile ni kumaanisha ule muogo ambao tumeula hapa, wale kina mama ambao tunapaka piko, wale wanaofanya kila biashara kusuka kitamaduni, tutakuwa na center hapa ambayo mtu yoyote atatoka atakakotoka lakini anajua anaenda Kwale sehemu fulani atapata aina zote. Ibida-ini riu muingini urite kugia na buthira ya guceraga kundu kuria kugusagiriria agendi bakuve na kuria maikaraga niguo kwambatiria utonga wa thirikari cia kaunti. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wa Dia wa Murithi. Ikundi cia andu kiumbe kuma kaunti ya Laikipia ni irateta kumana na wongerereku wa ciana iria ciururaga matauni-ini. Ikundi ciugite kwagora ni mwega na micii mingi gukorwo igomeirwo ni moritu ta mabara ni mamwe ma maundu maria matumite ciana ici ciongerereke matauni-ini matiganite. Wongerereku wa ciana iria ciururaga matauni-ini kaunti-ini ya Laikipia ni ututhurite wagagu amu ikundi cia andu kiumbe ciugite undu uyu no ucungiririo haguku wa ugitiri. Namba imeongezeka. Tumeona tuko na Nyahururu town peke yake nimeona ni kama tuko na more than 250. So naona hii ni namba kubwa sana kwa town kama hii Nyahururu. Kimakanetie muno ukorwo ati street kids cia gukuri ni makiria magiri magana matano na igeni aria nini. Kuringana na arugamiriri gikundi kia Laikipia Peace Ambassadors ni ati wingi wa ciana ici umanite na moritu mahutanite na okia kwaga ureri mwega na ngui cia micii. Aingĩ nĩ gũteo mateagwo kana kũingatwo kana angĩ maga face violences nogani ciari kuhitania makahũra na ciana cikaremwo gwĩkata gwĩkara mĩciĩ. Mahinyĩrĩria bata wa thirikari kunyitania na ikundi cia andu kĩũmbe gũthugunda ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩetherwo kĩhonia. Ciana icio cingĩmenyerwo ũrĩa cigũthondekerwo cikorwo ciĩ macukuru no ngene. Makiaria kuma tauni ya Nyahururu kũrĩa matugĩte ciana ici na irio, atongoria gĩkundi gĩkĩ kĩa Laikipia Peace Ambassadors mugĩte ciana iria ciurũraga matauni-inĩ nĩ ikoragwo na mĩhĩnga mũtũrĩre-inĩ ta wagi wa irio, urigiti na ugwati wa kuingirania na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Ngiribotera Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Peter Mwangi. Uinine wao nirio anake aige matuaga itua aria guteanĩria ikeno iria itwaranaga na withi makahotha urungaro wao kanitha-ini niguo matungatire Ngai na moingi. Aya ni fatiri a kanitha wa Gatoreki. Thutha wa kuingira thukuru na guthomera ufatiri ihinda ritanyihiire miaka 8, fatiri makunuragwo na kuoya mihitwa yothini uigua no thingu. Hihi ni kuri hindi mihitwa ino imahinyagiriria. Mwandiki wa mohoro Karo Kinyugo Mwaura ni atoharire riboti ya muturire wa mufia wira wake
wa kwerekeria andũ njĩra-inĩ ya ũngai na ũrĩa ang'ethanagĩra na magerio ũtungata-inĩ wake kũrĩ andũ na nginya Ngai. Miaka 40 mĩhĩtũku itũra-inĩ rĩa Gĩkondi mũkũrwa-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, itũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo nene ya gũciara wa mwarĩ warĩ mwendia andũ Sister Irene Stephanie Nyatha nĩkuo Father Francis Ruiro aciarĩirwo na rĩu atungataga kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ aingĩ nĩ metaga Gĩkondi kwa Nyatha tondũ Nyatha nĩ arutire wĩra Gĩkondi mĩaka 10 na twarerirwo twakorire makĩaria ũhoro wa sister warĩ ngumo mũno wendete andũ mũno. Kwa mũnyaka ũcio rĩ ndeyonire ndaciarwo kwa sister ũcio. Mwaka-inĩ wa 1953 araririkana agĩtwarwo nĩ baba wao kanitha-inĩ na rũgano rũrĩa akorire father akĩheana mitha-inĩ ya mũthenya ũcio akĩũria mũingĩ kwendana thutha wa mwarĩ ayerĩ kũragwo mwena wa Barisho nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao nĩruo rwatũmire agucĩrĩrio kwenda ũbatĩri. No rĩrĩa twainũkaga twĩ na my father twakinya handũ etagwo gathirĩti tũgĩcoka mũciĩ ngĩmwĩra kaĩ batĩri ũcio njiguire kaĩ nĩendete andũ ngatuĩka otake. My father akĩhutia kĩongo ta mũndũ ũkũngania ũndũ ndauga ũndũ mũru akĩnjĩra matituaga andũ ao ũndũ ũcio endaga kwaria matihikanagia. Ona thengia ya baba wao kwaga kũhĩmbĩria kĩroto gĩake nyota wa ũtungata ũyũ wamũtindĩkire o nginya akĩingĩra cukuru wa ũbatĩrĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ ndoririe bishop wa Eldoret na njĩra ya father ũngĩ moya-inĩ nake akĩnyamũkĩra na akĩndwara cukuru kũrĩa athomeire Tanzania cukuru philosophy cukuru yetagwo Kibosho. O thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ itũra-inĩ rĩa Thũngari Kieni nĩkuo Father Charles Kinyua aciarĩirwo. Arĩ kĩrathi gĩa 6 nĩrĩo wendi wa gũtuĩka batĩrĩ wambirie gũtumatumia ngoro yake. Kuma class 7 rĩ ngĩambĩrĩria gũteithagia catechist witũ gũthomithagia kĩrĩra. Ũũ ndathomithagia twana tũgĩkĩrĩra ndĩ kuma 7 nĩndendaga mũno gũkoragwo kanitha-inĩ. Mũrata wake wa hakuhĩ nĩwe mami wao mũmũciari arĩ na kĩeha ngoro akĩmũrekereria moko-inĩ ma kanitha. University ndendagia gatuka na gatuka getagwo mũrena handũ getagwo mũrekianda na kamũkawa na gatuka kanini ũguo ndiakĩrĩ atĩ nyenje. Rĩu na nĩgetha nginyona ngakinya gũthiĩ seminary rĩ mami nĩ kũmwĩra ndamũhenirie ngĩmwĩra ndathiĩ gũcaria wĩra. Tondũ mami rĩ kuma ndĩ kamũndũ kanini rĩ twarĩ arata mũno makĩria na nĩonaga hihi ta ndathiĩ gũtuĩka father rĩ ta ngũmũraihĩrĩria ũguo ndendaga na nginya ngĩkunũrwo deacon mami arĩrire mithe ĩyo yothe ngĩkunũrwo father arĩrire mithe ĩyo yothe. In fact mami hĩndĩ ndonire ena gĩkeno thĩinĩ wa ũbatĩrĩ wakwa rĩ nĩrĩa ndakũngũagĩra mĩaka 10 ya ũbatĩrĩ. Christ the King Major Seminary Nyĩrĩ nĩkuo athomeire ũbatĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Ndĩramũria kana hihi atanaingĩra seminary kũrĩ mũndũ atigire oraga ngoro. Gũtirĩ hao ndarĩ na mũirĩtu twonagia na ndũgũ nake atĩ rĩu twetanĩrĩre tũmenye gũgathiĩ atĩa. I never had. Niĩ ndiũĩ ona airĩtu mahenagĩrĩrio atĩa. Tondũ ũririkane nĩ kuma gatene rĩ kuma class 6 ndĩna mbica ndĩnayo. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeciragia ũhoro wa mbica ĩyo rĩ harĩ kaũndũ kamwe nderire Ngai niĩ ndikwenda ngathũkĩria mũirĩtu ona ũmwe ũtũũro wake ngĩmũhe mwĩhoko hatarĩ. Father aranjĩra gũtuĩka batĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ikĩro ingĩ no nginya gĩthomo gĩgwĩtĩkĩrie. Mbere nĩgetha mũndũ aingĩre agathomere ũbatĩrĩ rĩ no nginya akorwo agĩte na grade ya kũmũtwara university. Iyo nĩyo requirement ya mbere ũguo nĩ kuga C+ na gũthiĩ na igũrũ.
mathomo mao fatire mathomagirwo thiini wa seminary thutha wa uria woikitie ihoya kwamukira marua. Githomo giki gikoragwo na mwaka mugima wa guthomera githomo gitagwo gia spirituality. Mathomo ma philosophy nimo marumagirira maria mateithagia gutaukwo ungai, umundu, mwiciriria na mwikire wa maundu. Haha niho uri orathoma aingiraga ngathi ya rector, na ihinda-ini riri kanitha ni mwitikiragia guthoma mithaini. Mathomo ma theology na nimo ma guthoma Bible kihinyo nimo marumagirira. Ihinda-ini riri niho murutwo aingiraga ngathi ya acolyte. Haha etikiritio gutungata mitha aratari-ini na kwamukirithia Eucharistia. Thutha wa mathomo maya murutwo ni aheagwo ihinda ria mwaka umwe aikare nja niguo athome kuma kuri fatiri aria kunure wira wa kanitha. Arikia ihinda riri nirio atuikaga deaconi, na niyo ngunurano ya mbere icoketwo ni ngunurano ya ufatiri. Mathomo maya moyaga ihinda ritanyihiire miaka 8. Hihi mundu no athome o wothe na age gukunurwo? Bishop ni arakurora, fathers ni marakurora, he mundu uyitwo specifically wa gukurora, na andu aria maguthomithagia seminary othe arimu aria mari ku ni marakurora. Mangihitia mauge ati mwanake ucio na tondu twarikia nake ithuiri tutirone mwagiriru, no kutigana tungitigana nake. Ni turi na nake mari mathomaga na makarikia we agethukia kauga atiriri ni ndingihota wira uyu, akihoya rutha na agetikirio riu agathie. Ofatire ari kiungano kiria aingiraga na ayatwaraniria nao ni aria makoragwo thiini wa diocese iria irugamagirirwo ni muthikabu. Marauga gutiri undu wi cama tangemiria maugagirwo muthenya wa gukunurwo ufatiri na rwimbo ruria ruringithagio. Kainirwo watuika father ukamuhiki wa Kristo wikirwo itunga, akiina itunga akainaina guku ukadimaya ukavatire mwende wambiririe gikeno kiria mwathani aguthondekeire kuma riria thi ombirwo gikeno kiu kiegoguo na ndukende gugita ni miago ya thino igagwikia icua-ini. Mitha ya mbere fatiri arutaga akunurwo ni kanitha-ini kwao mucii. Father Ruiro akiuga miaka 45 mihituku mitha yake ya mbere gikondi mukuru-ini niyo yari uhiki wake na kanitha. Father Githiji ni njiguite akiheana rugano na no ndonire uguo ugaga tiriria mami ndarengaga keki ni tohiki wakwa ndamwirire ndamurumirie ngimwira arie niyo yohiki wakwa ndageterere ohiki wakwa ungi. Gukoma thi ni ruri rwa kwinyihia na kwiheana utungata-ini. Igongona-ini riri moyaga mihitwa ya wuigwa, uthingu no thini. Mihitwa ya wuigwa ni kuga ati fatiri ni aria thikagira muthikabu mahinda-ini me mothe. Hari maundu maigano maria father ataragirire muthikabu wake no ucio wa mbere ni kuria arathie, tondu father uyu agikunurwo ni erire muthikabu wake uigua na thikabu aria angi magoka thutha wake. Koguo erwo uguthie kuna mundu haga mirigo agathie aikohi wina gathina ga kuri urathie ri mugacira uthiite kuo no gakinya no kambiriria wira. Nayo mihitwa yothe ni ikauga atia na hanyenda kuga nigetha andu othe maigue father mugatoreki davati gukorwo na ki ona ki kiria father mugatoreki davati gukorwo na kio ni indo igiri tu, ithanduku ria mitha na gitabu kia mahoya gitagwo breviary. Kugu fathers matire migunda, father matire manyumba, no ni wega njugi atiriri ni kuri fathers maumite micii mitongu na micii ina indo nyingi cia igai, na nyendaga kuga uguo nigetha to ndiendaga andu matuire father cira
na matiui karugano gake akirizo ona one manyitana rĩmwe makagũrĩra fathers ciao indo ciao akone kĩratũ kana thuti kana nguo cia magongona like that no o father nĩ arĩ allowance rĩu allowance iyo rĩ ukamenya ũrĩa ũkũmĩka mathabu nayo. Ona gũkĩrĩ ũguo akanjĩra atĩ Batĩrĩ arĩ na wĩyathi wa kwandĩka wirũ ya kwĩgaya angĩkorwo arĩ na kĩndũ kana indo anatahĩrwo nĩ Akristiano. Na ũrĩ nĩ njũĩ kũrĩa igathiĩ ndakua. Ndiandĩkire tene nĩgetha nĩndingĩkua gũtina mbere ndikĩra indo cia gũkĩrũĩrũĩ no ndĩ na buku makĩria mangirinya ndina nguo nyingĩ mũno cia magongona icio ciothe ndĩciheanĩte thĩinĩ wa seminary kũrĩ anake matungatagwo koguo nĩ ũtigĩrwo atĩ mũndũ atĩ toka kũgĩra indo cia batha cikĩ ndirĩ no ũkĩgĩrĩe mũbuto wayo kũnĩ gũkũigana kana ũkĩwĩke na suspender. Property belongs to God. The priest belongs to God. Nĩ cia gwĩka atĩa thengia cia kũmũteithia gũtũra life na gũteithia angĩ. Nĩkĩ ngagaĩra andũ ndamatiga rĩrĩa Ngai akanjĩta nĩkĩo ndĩraka oratori na ngoro yothe. Ndiroria Batĩrĩ aya kana mĩhĩtwa ya kũiga ũthingu nĩ mahinyagĩrĩria na kana rĩmwe nĩ mekoraga meciria-inĩ ma kĩmwĩrĩ. Andũ moragia atĩrĩrĩ father nĩ makona mawĩgwi fathers makona mawĩgwi o ta andũ arĩa angĩ tondũ tiwega kũhenia mwana ũmwe atĩ rĩthiĩ tũkorwo tũrĩa Jesu tũnyuaga maĩ marathime tũikarĩire Bible rĩu ndũngĩhenia mwana ũguo. Na celibacy ti kuga atĩ mũndũ nĩ mũgoni atĩ nĩ athecwo cindano no nĩ ũndũ wa ahota kũrutĩra andũ wĩra rĩ na nĩgetha onake ahonokie muoyo wake rĩ nĩ abataire kũgĩa na pinch ya ũndũ ũrĩa ti kuga nĩ kĩũgũ angĩahikanirie angĩonire mbũri angĩarĩona mbũri tarĩ angĩ. Ngari yako ndikuaga mũndũ na ngari yako ĩkoragwo ĩrĩ njiũru deliberately nĩ ithandũkũ rĩa mitha jacket ciakwa na mabuku na matawa maya nĩ matawa maya nguaga na kĩrĩa haha mbere nĩ hakũiga thimũ ciakwa ndikuaga mũndũ nĩ ndũ itũmi igĩrĩ gĩtũmi kĩa mbere rĩ to ndikwenda kũhe andũ rĩrĩ gũtũma andũ mecirie ũru to ti andũ othe marĩ meciria mega ta ndingĩtũngĩthi na ngari nawe rĩ andũ matiugaga atĩ father mauma na karo na mathiĩ kũngania mohoro maguo atĩ icio na father sikĩ na mũhiki na nĩ mũthakate nake nake nĩ agwĩra rĩu no meciria ma andũ athĩ. Father aya maranjĩra gũtĩa karĩko kao na Ngai nĩkuo kũmagiragia gũtongorio nĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Kũrĩ kũndũ mũndũ angĩkorwo atarĩ na gĩkeno ũkona nĩ arathiĩ gwetha ikeno kũrĩa gũtabataire gwethwo ũkona nĩ athiĩ mba na ndabataire gũkorwo mba tondũ nĩ agire mũndũ ũngĩ mũtuga kũrĩa Paris yarĩ no kũngĩkorwo Paris ĩrĩ na order maũndũ mangĩ magerio mangĩ nĩ akũmaga. Thutha wa gũtuĩka Batĩrĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gũtuĩka mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyahururu Joseph Batia agĩtungata ta Batĩrĩ parish-inĩ itiganĩte na kwĩhokerwo mawĩra mothi wa na mbere kanitha-inĩ gatoreki. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya amũkĩrire thimũ kuma Roma ya kũmũmenyithia atĩ nĩ akwambatĩrio ngathĩ. Akĩnjĩra baba mũtheru nĩ acceptire retirement ya Bishop Luigi Payaro na nĩ arathurire nduĩke bishop wa diocese ya Nyahururu. It was a shock for me because ti kaũndũ ndecirĩtie kana ngeciria atĩ no gũke kĩũndũ ta kĩu harĩ niĩ. Mũthikabu Batia arauga kuma arĩ mwanake mũnini merirĩria make marĩ o gũgatuĩka Batĩrĩ mwarĩ wa nyina agĩtuĩka wa mwarĩ nao aratake gakundi magĩtuĩka mabatĩrĩ. Mungu aliyeanza hiyo kazi njema kwako. Gũkunũra mabatĩrĩ nĩ ũmwe wa mawĩra make na kũrũgamĩrĩra mathomo mao thĩinĩ wa seminary. Gũthomithia batĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ goro mũno. O mwaka ndĩrahũthĩra ngiri ta igana rĩa 50 na ngacoka na niĩ ndĩramũgũrĩra indo iria arabatara
arwara nĩ niĩ ndĩramwĩka atĩ ona ikoragwo ci makĩria ya ciringi 150. Ũndũ ũmwe njiguĩte ũranyitithania mĩario ya mabatĩrĩ aya nĩ ũratagatagatĩ kao na manyina nĩ ũrĩa wĩtagwo Wagĩkwa na Mũkũngũgũ. Mami wari my best friend and she remains even today. One of the things tia rĩu kwenda Ngai harĩ kĩgĩtagwo positive contrition. Positive contrition nĩ gwĩka wega ti tondũ wa Ngai no nĩ gwĩka wega nĩ tondũ wa mũndũ wendete, like my mom. Kuga atĩrĩrĩ ndingĩenda mami igue harĩ mũndũ racinũrĩ kuga gũtuĩka mũndũ mwega mami ndakaigue, those things. Ũguo nĩ kuga atĩ kuma tene rĩ nĩ ndendaga gwĩka maũndũ wega nĩgetha mami akaigua getĩtwo nĩ my best friend. It has never changed. Rĩrĩa ndakunũrirwo rĩ, my mother thutha wa kũmũhe keki decide nĩ endire gũkorwo kũrĩa mũriũ ũcio father akoragwo na decision ĩgĩtuĩka proper tondũ andũ a Eldoret kũrĩa harĩa plot yonekeire nĩ merutĩire nĩ ũndũ wa kwamũkĩra nyina father. Hĩndĩ ĩmwe atumia acwarĩ makĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkone your mother. Ngĩigua makĩmwĩra ndũkenaga nĩ kũgĩa na batĩrĩ. Ũhoro wa ũngai ndagucĩrĩirio nĩ maitũ rĩ na bamĩrĩ yao nĩ mendete Ngai mũno. Koguo niĩ ndarũmĩrĩire maitũ kuma ndĩrĩ o mũnini. Kũruta mitha, kũbatithania, kũng'etia arwaru, kũnyitithania mohiki, gũthikana na gũtara andũ o nginyagia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ mamwe ma mawĩra ma mabatĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ ithe wa mĩoyo, na ithe wa mĩoyo nĩ ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩka mangĩrakarania, nĩ ũrĩa angĩtara mũthuri ng'ania ũranyua mũno kana ũrĩte mũciĩ, nĩ ũrĩa angĩra mũtimia ũrĩa ũtarahe mũthuri wake gĩtĩo. Koguo to nginya father akorwo na mũciĩ nĩgetha atuĩke mwagĩrĩru kũna wa kwarĩria andũ. Sexual perversion is not demonic. O batĩrĩ arĩ ũndũ ũrĩa endete gwĩka rĩrĩa ahurũkĩte. Father Kĩnyua endete gũtarana nenda-inĩ na kũhũra mbica. And when he got his first salary in an empty house, empty kabisa, jamaa kwanza alinunua TV. Father Rũirũ athondekaga ndawa cia kĩndũire na kwenderia mũingĩ baita ĩrĩa arahũthĩra gwaka nyũmba ya ihoero mwena wa Ikamba-inĩ. Nake Mũthika Fumbatia athuthagĩrwo nĩ nyĩmbo cia motaro. Maitũ no gĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa. Kaingĩ music ya kanitha ndĩmĩthikagĩrĩria kanitha. Hihi batĩrĩ angĩtirũka gũthiaga atĩa na angĩenda hihi rĩ no atiganĩria ũtungata ũyũ. Mũthikabu no akũrũgamie ũbatĩrĩ mĩaka ĩigana ũna, mwaka ũmwe kana mwaka ĩrĩ kũringana na wĩhia ũrĩa wĩkĩte. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ wĩhia mũnene mũno ũrutĩte kanitha njaga rĩ, mũthikabu no akwehererie mĩhĩtwa ĩtagwo na gĩthũngũ racialization na njĩra ya watho kuma Roma. Angĩkorwo ũrenda kuma nja kaimana na ũrenda kuma no thiĩ ũhikanie, rĩu marũa mandĩkagwo Roma nĩgetha Roma ĩkũhe rũtha rwa gũkwehereria mĩhĩtwa rĩu. Ũndũ ũcio nĩ ũtuĩke ũma thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao atĩ they have a total surrender to God. Na kĩrĩa kĩrĩtũmaga magĩe na gĩkeno rĩ nĩ wĩheani ũcio wao mũgima rĩ nĩguo rĩtũmaga magĩe na gĩkeno thĩinĩ wao. Kuma mũthenya ũrĩa batĩrĩ akunũrwo agĩrĩire kũruta igongona rĩa mitha o mũthenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũmũheaga kanya ga gũtĩa Yesu na hoho agaikara mũtũrĩre wa ũngai ta ũrĩa ehĩtire agĩkunũrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Rosary parish ya Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.